Thengi muno twacokereria na thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka kuma gũkũ mũciĩ wa Gĩkũyũ TV ngetwo Mwangi wa Mũnũkũ na thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ ma wĩigithia mũno makĩria thĩinĩ wa wĩigithia wa real estate haha nĩ thĩinĩ wa tĩri na maburoti nĩ wa kuma kũrĩa kwa Wezesha na nĩ director kana nĩ mũrũgamĩrĩri kũrĩa kambuni-inĩ ĩyo ĩtagwo John Mwanu na ũragĩtũthomithia maũndũ maingĩ megiĩ wĩigithia. Na mbora John, tũtanaikĩria rĩ, ngwenda tũgĩcokerie ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, mbica ĩrĩa nene ya korwo no tũrore maũndũ maya matatũ megiĩ kĩoneki kĩnene kĩa mũtongoria wa bũrũri, nĩ affordable housing, manufacturing na food security. Tondũ mũndũ wĩ thĩinĩ wa tĩri, mũndũ wĩ thĩinĩ wa thũgũrĩ ya maburoti na tĩri, maũndũ maya matatũ e thĩinĩ wamo. Mbica ĩrĩa nene rĩ, ũramĩona na njĩra ĩrĩkũ, ĩhana atĩa? Kenya economy nĩ kwagĩra, nyambie hau. No mwaka ũcio ũrathirire rĩ, mwaka ũcio ũrathirire andũ nĩ makaya mũno, maiga wĩra nĩ ũrathũkĩte, biacara ĩrarĩ thĩ. No nĩ tũronire nginya reason ĩrĩa nene andũ maraheanaga nĩ kuga atĩ mabengi matiramahe mbeca cia kwambia biacara. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa, nĩ ũndũ wa cap rates, nĩ ũndũ wa interest. Cap rate iria ciĩkĩrirwo. Rĩu nĩ tũronire mwaka ũyũ ũgĩũka gũthira, mwaka ũrĩa Last year. ũgĩũka gũthira, last year, mũtongoria wa bũrũri akĩeheria maũndũ macio mothe na aracokeria bengi ciothe wĩyathi wa kuga mbeca iria mekũheana kũrĩ onjorithia. Rĩu niĩ kũrĩ niĩ nĩ idea njega tondũ bengi ciakombagĩra thirikari na makombagĩra thirikari tondũ gũtirĩ na risk nene thirikari-inĩ gũkĩra na gũkũ nja. Maũndũ mathiĩ ũguo andũ makaga mbeca nyingĩ, supplier matiarĩhagwo, maũndũ macio magakururania mothe, biacara ĩkagĩra. No reke njuge maũndũ maingĩ mũno mwaka ũyũ nĩ twĩrĩgĩrĩire macenjie, tondũ bengi nacio nĩ icokereire mwananchi wa kawaida. Bũrũri naguo, mũtongoria wa bũrũri nĩ tũrona araiga arenda mbeca icoke kwĩ mwananchi. Nĩ ũraigua nginya akiuga nĩ aheana mirioni 500 cicokererio andũ a iria maheo mbeca nĩgetha mbeca ici cihote gũkorwo ci in circulation. Twĩ ta andũ arĩa me biacara-inĩ ya ũgũri wa mĩgũnda na ũgũri na wendia wa mĩgũnda, nĩ twĩrĩgĩrĩire maũndũ manene mũno macenjie tondũ mbeca nĩ igũcoka kũrĩ andũ o ta ũrĩa tũkugĩte atĩ nĩ desire ya mũndũ wothe kũgũra handũ angĩ ta hake. Mũndũ anyita mbeca, handũ harĩa cihithagia hega mũno nĩ tĩri-inĩ, na marĩ andũ mũndũ arĩkia kũhithia mbeca icio tĩri-inĩ nĩ adecidaga ũrĩa ekwenda gwĩka na hau, whether nĩ kũrĩma, whether nĩ kũiga factory, whether nĩ kũiga nduka. Na meka maũndũ macio mothe tũka achieve kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri, either gwaka affordable housing. Reke njuge mwaka ũyũ wa 2020 maũndũ maingĩ nĩ megũcenjia na biacara nyingĩ nĩ ikwagĩra. Koguo general outlook ya biacara ũngĩrora ona trend ũrĩa yũkĩte, gũtirĩ andũ matigũkaya mũno ta last year. Na mwaka ũyũ gũthiĩ mwaka wa 2020 na 2021 ũgĩũka gũthira, nĩ gũgũkorwo biacara nĩ cigũkorwo ciariũka. Ningĩ nĩ tũĩ maũndũ marĩa maabekaga biacara Kenya, rĩngĩ ta rĩera rĩa ũteti, maũndũ marathiĩ atĩa na harĩa bũrũri ũyũ ũrorete nĩ kũronania maũndũ maingĩ nĩ megũcenjia. Mbara icio twanaigua nĩ tũrehwo tũreciria itikaiguĩka rĩngĩ tondũ nĩ wakĩmenya nginya twĩna handshake na BBI nĩ ĩrokire. Twĩ thĩinĩ wa BBI na nekaga nĩ kũgweta kwa BBI, no tondũ BBI rĩ nĩ ĩra tugaga na gĩthũngũ nĩ ĩra threat ningĩ kathayũ karĩa kareho rĩ ningĩ gũga karagania. Ndigwĩciria nĩ tũgũcoka harĩa twarĩ. Mũndũ wothe ũngĩkorwo e mwena ũtarĩ wa thayũ thĩinĩ wa bũrũri okorwo e thũ ya mũkenya, tondũ mũkenya kĩrĩa arenda nĩ arute wĩra hake acoke inũke mũciĩ, ndaroria maũndũ maingĩ na arutĩrwo wĩra nĩ thirikari kũgerera igoti rĩrĩa ararĩha. Tũrĩ hau rĩ, onakorwo ndienda tũtigire icio ya ũteti, no rĩrĩ maũndũ maya ũteti nĩ ũhutagia maũndũ ma o mũthenya. Tuka haha tondũ kũratuĩka BBI no ĩkorwo ĩkĩrehe ta referendum, na referendum Kenya nĩ ũteti. Nĩ ona ningĩ tũgũkorwo ningĩ kaũndũ environment ĩrĩa ĩrarĩ ho tũngĩhota kũhũra biacara nayo njega rĩ, ningĩ nĩ ũkorwo ĩgĩtharario tondũ twatuĩka ningĩ aya nĩ a anti na aya angĩ nĩ a pro. Gũtigũkorwo na maũndũ macio, by the way. Gũtigũkorwo. BBI ĩtĩkĩrĩkĩte nĩ njĩtĩkĩrĩku, ona mũrengo ũrĩa ũngĩ nĩwaigire nĩ ũgwĩka atĩa? Ĩĩ, nĩ maraugire Nĩũkũhota kũmajoin. Nĩ ndĩrona at the end of the day andũ nĩ megũikara thĩ moke na kĩndũ kĩmwe mekũangi, tondũ after that nĩyo egũchart the way forward. Rĩera rĩa ũteti rĩgũikara atĩa? Ndirona maũndũ magĩthũka ũrĩa manakorwo magĩthũka. Politics cia Kenya na democracy nacio nĩ imaturĩte, ti ũrĩa kwarĩ. Rĩu rĩ kamũira tumĩte point-inĩ ĩyo rĩ, he kaũndũ kangĩ wakorwo wagweta na nĩ nyendaga kũhutia tondũ nĩ wagweta nĩ ngũkũria. Tũrĩ o ũteti-inĩ ũyũ rĩ, Kana ona ti ũteti, policies cia thirikari nĩ wakorwo ũkĩgweta interest cap rates nĩ ciakorirwo ikĩeherio na mũmbunge ũrĩa wakorirwo akĩrehe bill ĩyo rĩ, nĩguo bill ĩyo ĩkorwo ĩkĩhĩtũka rĩ, nĩ thutha wa mabengi gũkorwo makĩrũgĩrĩra ningĩ mũkenya mũno atĩ woya karũni wacoka wekĩrĩrwo interest rate yathiĩ nginya almost 30%, wakorwo mbeca iria ciothe ona korwo nĩ baida, okorwo nĩ biacara ũkũigaga rĩ, baida yothe ĩrĩa ũrona ĩrathiĩ kũrĩha kĩ interest ĩno ya rũni. Nĩ ũrona ta Kenya na mabengi mangĩhota kwĩiga wega makorwo matirahinyĩrĩria mũkenya atĩ ono nĩ sawa mena freedom ya kũiga cap rates interest harĩa makwenda, no ti kũhinyĩrĩria ningĩ mũkenya atĩ ndagũra buroti gwaku rĩ, ningĩ thirĩ nĩ wakorwo wĩ mũnene, ngĩrĩha ngarĩha ingĩ ningĩ ndigwo ndahara. Ũrona atĩ Nĩguo, nĩguo. Ũndũ ũyũ ũkũrehe competition, na nĩ tugaga competition nĩyo ĩrehaga growth. Mabengi maingĩ arĩa me kwĩna andũ aingĩ mũno marenda kuoba mbeca, na mabengi arĩa mekuongerera igũrũ nĩ kũ lose mekũ lose, koguo nĩ gũgũkorwo na balancing ĩkuoneka. Na arabu njoke njuge nĩ ingĩenda o kuga mabengi namo matikarũgĩrĩre mũkenya. Okorwo ta rĩu tene ĩrĩa yakoragwo nĩ 14% na kana 13% kũringana na ũrĩa policy cirahĩtũkĩtio, no rĩu rĩ, bengi nĩ icokete to 18%, ingĩ ũkaigua nĩ 24%. Mũhũri biacara rĩ, kĩrĩa oragia mũno nĩ ndakage mbeca mũhuko. Biacara rĩ, cash flow, ũngĩaga cash flow thĩinĩ wa biacara nĩ ta kwaga thakame mwĩrĩ-inĩ. Angĩkorwo gũtirĩ mbeca ciraingĩra cikiumaga, tugaga thĩinĩ wa biacara cash flow, mbeca cikĩingĩra kambuni-inĩ nĩ ta blood circulation. Ũngĩaga thakame mwĩrĩ-inĩ nĩ kũ dry ũkũ dry. Koguo rĩ, mũhũri biacara ndoragia mũno interest ĩyo. Kĩndũ kĩrĩa ũragia mũno nĩ wagi, tondũ nĩ ekũruta wĩra nakĩo na nĩ egũka acĩvĩte mbeca, ahonoketie ciringi haha na harĩa nginya ahote kwĩrũgamia. Koguo nĩ ingĩenda kũrĩa mabengi namo matikarũgĩrĩre ahũri a biacara nini, kana ona ithuĩ twĩ biacara-inĩ ici, nĩgetha na ithuĩ tũhote gũteithia circulation ĩyo ya mbeca ĩhote kũiguĩka na economy ĩkĩhote gũkũra. Kaũndũ kangĩ kamwe tũthiĩte rĩu ũrĩa mwĩkaga biũ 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 rĩ, thirikari nĩ ĩragĩbatara, kana thirikari ĩno ya Jubilee, he maũndũ mamwe twakorwo tũkĩgweta, nĩ wona ta marakorwo makĩmũnyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa inyuĩ mũramateithĩrĩria kũ achieve kana gũkinyĩra kĩoneki kĩao rĩ, nĩ marakorwo makĩmateithia na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ he gũtigĩrĩra nĩ mwakorwo mũkĩenderia Akenya kana mũkĩ provide okorwo nĩ tĩri ũyũ kũrĩ Akenya na njĩra ĩrĩa njega? Tarĩu magoti ma Kenya makorwo me igũrũ mũno. Na igũrũ. Nĩ marakorwo makĩmũtwara na njĩra ĩrĩa njega? Reke njuge thirikari nĩ ĩgeretie. Wa mbere nĩ digitization. Kwanja ministry ya mĩgũnda nĩ digitizĩte maũndũ maingĩ mũno. Ndũrabatara gũthiĩ kwa ministry gwĩka search imwe, no harĩa tũrorete tũrĩciĩkagĩra thimũ-inĩ, ũkarĩha via M-Pesa ũkona ciringi 100 na ũkahota gũ verify mũkĩya kĩu ũragũra nĩ genuine. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ingĩenda gũcokeria thirikari ngatho. Ũndũ ũngĩ ingĩenda gũcokeria thirikari ngatho nĩ atĩ nĩ ĩthondekete mabarabara mũno kũndũ kũingĩ. Kũndũ kũingĩ nĩ gũthondeke na nĩ kũrahingũka, na nĩ ingĩenda thirikari ndĩkamaĩrĩrie na ndĩgatige gwĩka wega ũguo ĩreka, ĩthiĩ na mbere ĩthondekete infrastructure icio ta thitima, maĩ na barabara. Ĩngĩhota gwĩka maũndũ macio mothe ĩmahingie, ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ tũgũteithia thirikari ku achieve maũndũ marĩa ĩrenda ta mawaki wa nyũmba. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ maregere taũni-inĩ? Tondũ taũni-inĩ kwĩna services icio ciothe ciendaga: maĩ nĩ mĩberethi, thitima ciĩkuo, barabara rĩngĩ nĩ njega kũndũ kũingĩ na kũingĩ. No ngiuma 15 km radius kuma hau gataũni-inĩ nĩ kũndũ gũtangĩingĩrĩka. Koguo rĩ, harĩa no twende gũ providera andũ nyũmba harĩa thĩiniĩ, na nĩ tondũ mũgũnda harĩa nĩ cheaper, no tũtingĩthiĩ hau tondũ kĩ barabara icio Gũtirĩ barabara, gũtirĩ gũtirĩ thitima. na access, gũtirĩ na Na thitima, maĩ gũtirĩ. Gũtirĩ na maĩ, na rĩngĩ ithuĩ twĩ ta private sector tũtirĩ na ũhoti ũcio wa gwĩka ũguo. No thirikari ĩngĩhota kũhingũra kũndũ kũrĩa kũhinganu, ithuĩ nĩ tũkũingĩra na na tũgerie tũteithĩrĩrie thirikari ũhoro wa kũ decongest city ta Nairobi. Andũ magathiĩ area ta cia Joska, angĩ magathiĩ makahota kũingĩra na hau thĩiniĩ, na nĩgetha ũhoro wĩra ũhote kũrutĩka. Koguo nĩ ingĩenda gũcokeria thirikari ngatho nĩ makinya marĩa manini ĩratema. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kũria thirikari nĩ atĩ ũhoro ũyũ wa construction ya affordable housing ĩhote gũtũreducĩra magoti marĩa tũrĩhaga ũgũri-inĩ wa indo nĩgetha indo ici cithiĩ thĩ, nĩgetha nyũmba ĩrĩa ĩngĩuma 2 mirioni rĩ, ĩhote kuma ngiri 1 mirioni. Taitũ iria tũngĩhota kũruta na mbeca ici rĩ, na 100,000 rĩ, tũgaciruta na 10,000, na thogora wa mũgũnda naguo ũgathiĩ thĩ. Koguo ĩna part ya kũ-improve, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda ĩhote gwĩkĩrĩra na kinyi. Ndĩrenda tũingĩrĩre rĩrĩ ũhoro wa project iria mwĩnacio. Yes. No he kĩndũ gĩtagwo last mile project. Yes. Ĩyo nĩ ya thitima na maũndũ ma thirikari yakorwo ĩgĩka rĩ, tondũ mangĩtigĩrĩra atĩ kũrĩa mũrathiĩ, tondũ ndona mwĩna project kũrĩa Rumuruti, ũngĩkorwo atĩ we ndũrahũthĩra, we wĩ ta investor, private investor, ndũnakorwo ũkĩhũthĩra mbeca ciaku atĩ nĩwe ũramenya thitima nĩ igũkinya kũrĩa, thirikari nĩ yatigĩrĩra atĩ thitima nĩ ciakinya kũrĩa we wĩna plot ciaku ũrendia. Mũkenya agĩũka kũu nĩ aramenya gũkũ ndoka rĩ, kwĩna thitima, kwĩna maĩ, kwĩna barabara. Ĩgĩkorwo ĩhũthĩtie wĩra waku atĩa, wĩra wa kũhe mũkenya ploti, na ũhoro wĩ project ĩno yao ya gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũkũhota gũkorwo mũkenya nĩ aikara harĩa arenda, nĩ aikara wega na njĩra hũthũ. Ũndũ ũrĩa ingiuga no ĩngĩhota gwĩka maũndũ macio mothe rĩ, nĩ atĩ thogora wa indo ĩyo nĩ ũgũthiĩ thĩ, tondũ maũndũ marĩa ingĩka ndĩ ta developer, nĩ niĩ ingĩatũmĩra andũ barabara icio, ndaka nyũmba hau, nĩ ingĩamekĩrĩra thitima, nĩ niĩ ingĩathiĩ kũmekĩrĩra nginya maĩ. Maĩ. No ingĩhota gwĩka ũguo rĩ, nyũmba ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkiuma 2 mirioni rĩ, nĩ ngũhota kũmendia na 800,000, tondũ mbeca nyingĩ mũno ona itirĩ mĩako-inĩ, ciĩ ũhoro wa gũ provide services ta icio. Koguo Ciĩtagwo social amenities. Social amenities, maũndũ ta macio ingĩhota gwĩka rĩ, nĩ tũkũhota gũkinya ikinya mbere. Okorwo nĩ ta ũhoro ũyũ wa title na kĩ na kĩ, ofici cia thirikari ci improve na efficiency na ũhoro wa kwĩhokeka, ũhoro wa corruption ũthire, tũhote gũteithia mũkenya ũrĩa ũrathũkũma rũcinĩ na mũthenya, rũcinĩ na ũtukũ, ahote kuona kĩndũ angĩtagia. Koguo maũndũ macio nĩmo ĩngĩhota kũ improve, no ĩtũteithie maũndũ na njĩra ĩno. Ungumania nĩ wathirire by the way thĩinĩ wa tondũ kwĩ hĩndĩ twĩrĩga kwĩrwo Kiambu na maũndũ megiĩ mũgũnda. Tugaga nĩ disaster, Nĩ tondũ disaster. kũu Kiambu nakuo twambĩrĩria harĩa Thĩka, tũcoke tũke haha Kiambu thĩinĩ taũni, nĩ maũndũ makorwo magĩthumbũra mũndũ mũno. Ũngĩrora ta rĩu gũkorwo ungumania no ũhote ũkorwo ũgĩthira rĩ, no bado nĩ yahũthia wĩra wanyu. Nĩ kũhota, nĩ kũhũthia na gĩcunjĩ ingĩta gĩa 30%, tondũ mbeca nyingĩ ciũragĩra maũndũ-inĩ ta macio. Ũgakora mũndũ harĩa andĩkĩtwo, wĩra ũrĩa andĩkĩirwo nĩguo ararĩhĩrwo mũcara, nĩ arendwo mũhe mbeca ingĩ nĩgetha ahote Na nĩ mũrĩhe. Na nĩ mũrĩhe mũcara. Maũndũ macio mothe, cost yothe ĩcokagĩrĩra mũgũri, consumer. So, Koguo ĩngĩhota maũndũ macio mangĩhota gũcenjia services, nĩ tũkũhota kũ-deliver. Thank you mũno bwana John, eh. Ndĩrenda tuikĩrio rĩngĩ. No ikereka rĩrĩ ndĩrenda tũcokere rĩ, ndĩrenda mũtũtarĩrie kũrĩa mwĩna project na ũrĩa kũrĩa irĩ, na ũrĩa mũkenya angĩkorwo akĩgunĩka na project icio, na ũrĩa iragĩthiĩ na mbere. Twacokereria. Thank you. Mũrori, reke tũikĩrie o rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ, tũkĩte ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũico, na ngũririkania twĩna bwana John Mwana kuma kũrĩa kwa Wezesha, na aya nĩ endia a tĩri, endia a maburoti, endia a tĩri, endia a handũ harĩa ũngĩta haku nĩguo tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ, no ũmwe wa gũkombora kana nĩ wakorwo atĩ onokorwo ndũrĩ na gatĩri rĩ, kana okorwo harĩa ũrĩ ndũrateithĩka mũno rĩ, nĩ moka makũhe chance kana kamweke ga gũkorwo ũgĩta handũ haku, okorwo nĩ kũrĩma, okorwo nĩũrenda kũrĩma, wĩna handũ ũngĩthiĩ haku ũrĩme na wone mbeca, tondũ Kenya ĩno rĩ, ĩrenda mũndũ wĩna hake. Reke twambe tũingĩria, tũgũcokereria.